Ahutie tu nĩgetha maũndũ macio kana moritũ macio ngereire kwa ihinda, kwa mĩaka, mĩeri, matuĩke ma gũthira. O ta mũtumia ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, ũngĩthoma Mariko 5, Mariko 5 ũngĩambĩrĩria harĩa mũhari wa 22 gũikũrũka ũguo, nĩ ũgũkorwo ũkĩona maũndũ impossible kana maũndũ maroneka maũndũ na maitho ma andũ kana na understanding itũ, maũndũ ũrarigwo kana maũndũ maya no mahotekeke, maũndũ maya hihi no macenjie, kũhonwo gũkũ hihi no kũhonwo, na ũgakĩona maũndũ macio magĩkĩka, tondũ Ngai witũ arĩ hinya. Ngai witũ gũtirĩ ũndũ ũmũremaga. Augaga, niĩ no njikarĩire gĩtĩ gĩakwa kĩa ũnene, hekarũ yakwa nĩ theru, niĩ no njikarĩire harĩa nduĩkaga wa gũthamaka, ngathamaka igũrũ wa ndwari, ngathamaka igũrũ wa mathirĩ, ngathamaka igũrũ wa mathĩna, igũrũ rĩa maũndũ marĩa mothe andũ a thĩ kana andũ akwa monaga marĩ maritũ. Rũcinĩ rwega. Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngĩenda Ngai atuĩke bundi? Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngĩenda Ngai atuĩke ndagĩtarĩ igũrũ rĩamo? Nĩ maũndũ marĩkũ macio ũngĩenda Ngai oke atuĩke wa gũkũnyita guoko na gũgũcenjeria mũtũrĩre waku? Nĩkĩ kĩu ũngĩenda ũmũthĩ atĩ ũkũmũhutia ũguo, ũkũhutia gĩcũrĩ gĩake, maũndũ macio macenjie? Wĩna wĩtĩkio ta mũtumia ũyũ? Mũtumia ũyũ nĩ etĩkĩtie atĩ Jesu no amũcenjerie mũtũrĩre wake. Kũmenwo, kũnyũrũrio, ahĩtũkaga andũ makaria, ahegeragĩra handũ andũ magatigwo makĩaria ciake. Mũtumia ũyũ ndarĩ arata, mũtumia ũyũ ndarĩ na mũndũ angiuga atĩ ũyũ nĩwe mũrata wakwa. She was a very lonely lady. Arĩ mũtumia warĩ na gũkorwo ndarĩ na mũrata. Na rĩrĩa mũndũ aga ona ndarĩ na mũrata, nĩ ũtuĩkaga mũndũ very lonely, nĩ ũtuĩkaga mũndũ wa meciria maingĩ. Ndiũĩ mũtumia ũyũ ahotire gũikara atĩa mĩaka ĩno ĩyo yothe, tondũ kũrĩ andũ meciria monaga ona kaba itangĩrĩ ho, ona kaba itangĩrĩ ho, ũkona mũndũ akĩoya ikinya na ageciria gwĩka ũrĩa gũtagĩrĩire. No mũtumia ũyũ nĩ amenyaga na arĩ na wĩtĩkio, agakorwo atĩ niĩ ingĩhutia gĩcũrĩ kĩa Jesu, ingĩhutia gĩcũrĩ kĩa Mwathani, no nduĩke wa kũhona rĩngĩ, no nduĩke wa gũcenjerio mũtũrĩre. Ma difficulties, ma challenges, mathĩna maya makwa, Ngai no atuĩke wa kũmeheria. Onawe rũcinĩ rwega. Tũciĩtaga situation kana tugaga maũndũ marĩa mũndũ aragerera kana harĩa ũrĩ ũmũthĩ. Ũka harĩ Jesu, ũka harĩ Ngai na nĩ agũgũcenjeria. Na woka harĩ we ũrĩ na wĩtĩkio, woka harĩ we ũrĩ na gwĩtĩkia, na gwĩtĩkia gũtarĩ na nganja na gũtarĩ na gũthangania, Jehova no arĩũka, Jehova no agũcenjia situation ĩyo yaku. Maũndũ marĩa tũrona na maitho ma mũndũ, maitho marĩa kana understanding ĩrĩa, ũgĩ ũrĩa tũrĩ naguo, ũgĩ ũta ũgĩ mũnini mũno, tondũ nĩ mũnini mũno, tondũ tũtingĩtaũkwo nĩ maũndũ marĩa Ngai ekaga na amekaga nĩkĩ. Tũtigataũkwo maũndũ marĩa Ngai arekaga tũgerere, tũgeragĩra nĩkĩ. Ona no tũikare thĩ ũgerie kwĩyũria, ndiragerera nĩ ũndũ wa kĩ? Ndũngĩtaũkwo kũigana ũmenye ũragerera nĩkĩ, no Ngai witũ arĩ na gĩtũmi, na Ngai witũ nĩ akũrũgama na we ũmwĩtĩkĩtie na ũmwĩhokete. Koguo ndĩrenda gũkũririkania rũcinĩ rwa ũmũthĩ, o ta mũtumia ũyũ, o ta mũtumia ũyũ ũraga kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ, ndũgakue ngoro, ndũkemene, ndũgecirie gwĩka ũndũ ũtangĩhota gũcenjio rĩngĩ. Andũ maneciria kwĩruta muoyo atĩ nĩkĩo kĩhonia. Mũndũ aneciria atĩ ingĩaga gũkorwo ndĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, maũndũ nĩ maũndũ mathĩna makwa nĩ magũthira. Aca, Ngai ndarenda tũikare na guoya. Ngai ndarenda tũikare tũkĩiguaga tũmĩgambo tũu, tũmĩgambo twa kuma kũrĩa kũriku, twa kuma kũrĩa nduma-inĩ, tondũ tũmĩgambo ta tũu twangĩambia gũgũcerera, ũkamenya tũmĩgambo tũtũ ũngĩambia gũtũigua tumĩte kuma kũrĩa gũtarĩ kwega. Arĩa mahutĩtio nĩwe na arĩa metĩkĩrĩte amahutie na wĩtĩkio nĩ mahonaga. Koguo rũcinĩ rwega, wĩhoke Ngai, wĩhoke ta mũtumia ũyũ, na ũmenye atĩrĩrĩ, erekeire gũthiĩ kũhonia mwana wa mũirĩtu wa mũthuri wetagwo Jairo. Na mũirĩtu ũyũ nĩ gũkua akuaga. Mũirĩtu ũyũ ona gĩkuũ tokorwo nĩ akĩonaga ũguo na maitho, na nĩ gũthiĩ athiaga, na andũ marĩ aingĩ mũno, no mũtumia ũyũ nĩ agiginyanire na akĩgiginyana. Onawe giginyana rũcinĩ rwa ũmũthĩ, giginyana na mahoya. Giginyana na kũmũrĩrĩra, giginyana na kwenda kũmũhutia mũno, giginyana na kwenda gwĩka wega, giginyana na Ngai witũ nĩ agũgũcenjeria na mũtũrĩre waku nĩ ũkwerũha rĩngĩ. Matikwaria rĩngĩ, matikwaria mĩhuhu rĩngĩ, ndũkũhetũka marie rĩngĩ, ndũkũhetũka mahinge maniũrũ rĩngĩ, ndũkũhetũka makuoe mbica rĩngĩ, ũkũhetũka mone riri wa Ngai mũtũrĩre-inĩ waku. Aingĩ nĩ mahutĩtio nĩwe, aingĩ nĩ macenjeirio maũndũ nĩwe, aingĩ nĩ matuĩkĩte ũira ũrĩ muoyo. Onawe ũmũthĩ no ũtuĩke ũira ũrĩ muoyo. Kĩrĩa tu aratwĩra nĩ tũrũgame na twende kũhutio nĩwe tũrĩ na wĩtĩkio ũtarĩ mũtha ũtarĩ mũtukanie. Gwĩtukania nĩ gũtũmaga tũkaraihĩrĩria wega wa Ngai. Gwĩtukania nĩ gũtũmaga rĩmwe maũndũ maitũ makaga kwagĩra. Na angĩkorwo nĩ twĩtukanĩtie, Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Angĩkorwo nĩ wĩtukanĩtie, ona niĩ angĩkorwo nĩ ndĩtukanĩtie, he maũndũ tũtangĩhitha, he maũndũ mamwe ũtangĩhota kwĩhitha, no Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ. Twĩraga tũthiĩ mbere yake tũrĩ na ũma ngoro-inĩ citũ, na nĩ agũtuĩka wa gũtũrekera thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Ingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Mariko, thoma harĩa chapter kana mũrango wa 5, ũikũrũke harĩa 22 nginyagia mũhari wa 37, na nĩ ũkuona Jesu agĩka maũndũ ma magegania, akĩhonania na njĩra ya magegania, na nĩ agũkuongerera kana nĩ ũkuongererwo wĩtĩkio waku rũcinĩ rwega. Gũkũ nĩ Inooro FM, thank you so much, tũgĩthererũka wega. Ceceni hakuhĩ nawe.